Kwa nate. Ana tutadira kumenya. Wewe ni nani? Ndiye nani? Najaribu kuona kama unafanya nini huku? Mimi hata nimetoka kulala. Wewe ndio umekuja. Au sawa. Wewe ndio umekuja. Ndio kuja tego huku ni gwakwa. Ureka tego wewe ni nani? Atikuwa kwa madam. Saudi huku ni kwa hiyo wa elimu. Huku ndiko wako. Ngoja. Sifai kudiscuss hii lakini my husband ena kudukuge inaweza kuwa umekosea madam. About your husband. Ndio kuja huko ndiko hiyo wa elimu. Yes. No, ni kuona you are your husband. Ile wa elimu na mudhurigo. Nini? Ni ali apu ila ni ali mtumia. Let me first of all. What is wrong with you? This is my house. Even if you, but this is my house. This is matrimonial house. Matrimonial house. Yes. And you are making a mistake. He's my husband. Be quiet, talker. Madam. Hajiraterere. Unaenda kuuga wewe unaenda kunjira muthuri wako ena mutumia. Wewe ni wewe ndiragira ciana. Tiga inyamu ekuru. Wewe ndio wana waku. Watoto wako mimi ndiye mama yao madam. Sasa watoto wangu kwani hata unigonge? Sasa wewe hajiraterere. Ndio maana uliachwa. That is why ndio maana ikio hajiraterere. Koma hajiraterere. Unapigana hivyo. Ile wa elimu wale wako. You afford that. Ile wa elimu wale wako. Na ndewe mandamu nimesikia nimeenda juu. Sasa acha nirudi chini. Sababu mimi acha hebu simama hapa madam. Just here. Ona na uko na makali. Listen. Uko na makali, mimi Mungu amenisaidia, makali yangu iko wapi? Yaani nifunge kwanza. Bwana yangu, mudhuri wako alitoro. Bwana yetu. Acha nikuongeleshe ile utasikia. Unajua for a moment I was there. Ndakoria atiriri, murume gori enyuba. Ni nyuma haria ri. Now I am down. Muthuri wito. Ona bisa ciakwa ni mwarutire. Na madam, uri mororo muno. Uri mororo nikio ginya, you know, nikio ginya gwathire ugo gwathire. Tajiratiriri. Wacokia ati. Tajiratiriri. Umerudi kufanya nini? Kurudi kutoka wapi? Ndakuja kila kitu madam. Ciana cia kure. Tuturete nacio miaka igana guku. Enda chini. Kule ciana cia kule ciria tiriri. Ciana cia kule ke guciara kana kurera. Tajiratiriri. Guciara kana kurera. Tajiratiriri. Newe ndakirire ciana cia aka wewe. Namaza ndakuja kiuria. Ati ndakuja tiriri. Kule ciana ndagutigeire nie. You abandoned your children. Na ukaenda ukafanya nini? Naona unakaa vizuri lakini ndio nimetumia ile koti kaka ciana. Atiragira ciana mudhuria. Wewe ni nini mbaya na wewe? Kuja. Ebu sababu ya respect ya baba wa elimu. Nakuulizaje wewe? My God. You're a bitch. You're a bitch. Myself. Unajua siwezi taka kukuguza sababu najua nitajifunga. Endelea tu. Na unaona uko na nguvu. Sinaona uko na nguvu. Nakuulizaje? Sinaona uko na nguvu. Tajiratiriri. Hapo nigerie. Ati watoto. You abandoned your children. Ne? Oguineti kaka ciana. Hitineti kaka ciana. Ulindanganywa nda huko. Wahenirio. Ni wega ni kunderera ciana. Wacha umojire mwene ni agioka mwene ni akigire uka kwa ciana.
Wacha nikwambie. Watigire mwana uigana atia we mwera. Are you even? What are you? What are you? Ona ndirabatara wewe ndo. Ndatakwira atiriri. Oya ona ndirabatara ko explainira why I was out. It's not my business. Gokwera ndari jagwika atia. Natakuria tajira atiriri. Oh my God. You know. Haitoye tutoto muhere kagara idiate. You know. Tituiretu. Wagire kwe. Oh my dear. Niyo nagugaga we maid. Kureresha na shigana. As a maid. As a maid, erathie ja egacoka egathie atiriri ne maid iri kuikaraga nayo ciana mwaka wa mbere, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Ni mgani huyo? Mwaka wa 4. Kwani hata wewe hauna akili? Unajua nimekuwa hapa every store. Tajiraterere. Ihigare yote. I then want to surprise you. Ihigare dere kigerero de ha. I then want to surprise you. I've built this home. This is not your home. How do you even call this your home? Nema wakere kuo. Wale kuo oka kuja unaangalia nini nyumba yangu? All this is mine. All this is my taste. The curtains, madam. Nimekupea muda. Toga curtains ishi. Tarora meveishi. Tarora. Have a look. Don't usitaki. Na nekio ndira igwaga atumia makiuga ati ni uraharire. Nekio ndira igwaga atumia makiuga huo. Look at you. Wow. Look at you. Nilisikia ni maraugaga walikuwa wanasema. So this is why you are bringing this. Where is your husband? Nabire correction. And now I welcome you. Feel at home. You are malkia. Okay, come and sit down. Maybe talk calmly, madam. Mwithesa girira micine ya andu. Mugacoka mukauga mundu akuga ati ni gwake. Uruga ni gwaku na raini iriku. Listen. Ndakugoriria ati ndi hare. Murume gwa riku. Where's your husband? Yakure murume gwa riku. Atira atiriri. Ati wanjira ulikareta huko miaka igana. Nile madam jikareta huko miaka mugwanja. Na wa peke goire miaka mugwanja. Ni ndiraga ginya undu waku gatondu pecia ganirio ndakujatikira tika kurakara kareke twarie rugano ruru anjirire atiriri. Yes. Mwathire no kihika. Niye ngethina ngehika. Netwetige anjirire no wathire no kihika. Na ni mwatigani no kirega ginya ciana no gicitiga. Na unajua madam ni mwahikire. Tamba uje mwahikire atia. Athire kwanywa kiracia kana athire ageka ati. Tuthiete ginya okite ginya mucie na akiaria na aciari mena na ndathire ginya moko matheri. Ndokire moko matheri na ingikorwo ati angikwira guku ni gwakwa angikorwo ndurite guku ginya ciana icio ngacienda tari ciakwa ngoretwo na cio. Yani abotige na njirie ni wa mutigire tondu ne njui ciana ciakwa ni ireragwo ni meidiri. Koguo we nduri meidi we okoragwo uri mutumia. Ni mwaje tanga maid. Na ni wodo gamite nake na ciana. Tajira tiriri. Yani ogoretwo kagura nginya na mbeca ciakwa. Nie thie gethe ngahangire family yakwa na tuiguane nake. Athie nie gathukumire ciana ciakwa. Ngithukumagira family nake acoke oke riu oke nie ahaica mugongo nginya kiasi kiu. Niwe nginya wa mutumagira mbeca. Ndacirio na mbeca ciaku ukayathuria nao magurukaga. Atiriri athire athire eku
ona ni tondu ni ndĩramũrĩria kũrigwo ndarĩ kuo nĩ athire yani ona okay Bisa ciakwa mwathengirie nigetha nicionekane yakwa icingĩkua Wakigwe so oimire gũkũ akĩndiga na nĩ njũĩ nĩ ũmaraya wa mũtwarire kũu so wewe gũka mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩ nĩ ndĩramenya for sure ũkĩte gũ solve that problem and my life has turned around. Ona ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩigua wĩna mũtungũrũ tondũ wa rĩrĩ kũu rĩrĩ na thaa ici ũraigua atĩa ngoro thaa ici ngoro yaku ihana atĩa ngwĩciria rĩmwe na rĩmwe mũndũ nĩ acemanagia na mũndũ no ndaramenya nĩ ũgwati acemania naguo nĩ ndacemanĩtie na ũgwati na gũthiĩ gwake na gũka gwaku mũtũrĩre wakwa no acenjirie na njĩra nene mũno. Reke tuge ũkĩrathimwo rĩ ona nĩ kũrĩ maũndũ mokaga nĩgetha ũhote gũkorwo ũrĩ ngangari rĩu thaa ici rĩ wendo ndũrĩ naguo nginya divorce papers rĩ ciĩkuo ndũgakorwo wĩna wasiwasi cihambaire rĩ ciratũmirwo na digital kana how did you go about that? There. Technology has technology nĩ yũkĩte gũsolve maũndũ maingĩ. Nawe maũndũ mothe ũnjĩragwo technology na atĩrĩrĩ na nĩguo nginya wĩkangĩtie tũmĩaka nĩ ũregaga gũkũra baibĩrĩ. Why should I grow old and you are there already? Already? You make me younger and younger every other day. Such a blessed woman. Kazi amefanya. Bila ni atete. Bila ni atete. Lakini Goli aliko. Where is he? Nina akili ciakona aka ndiraigua wega ndiraigua ta ndĩ mũrwaru. Can you call him? Tamwĩte. Ndũkamwĩre ndĩ gũkũ. Eko thimũ-rĩ. Eko thimũ thire.
nakwambia ndauga uko neo gukua mundu. Huku kuna kufa mtu. Na tukamwende guku. Muikaraga muri aga indo ciakwa. Allo? Toka muciĩ. Aca gũtirĩ na ũndũ mũũru. Ati akwĩrire nĩ gũthiĩ ndathire na ngĩhika. Agĩkwĩra ni ndathire na ngĩhika. Anjĩrire mahikanirie, nĩ wahikire na nĩ watiganirie ciana. Na wikarĩte gũkũ wauga mĩaka 7. Ũnjĩrire kuma ihiga rĩa mbere gwakwo. Nĩ wonire nyũmba ĩno ĩgĩakwo. Na ndĩrakwĩra arĩma. Na nyũmba ĩno nona ũguo ĩhana. Nyũmba ĩno ndĩraka ĩkĩ ĩrĩ yakwa. Nĩkĩo ũrona ĩhana. Ũraka. Mwamenya ndiramenyaga handũ. Ũraka rĩu ũraka. Kwĩna mbeca ciaku ũraruta mũhuko gũkũ gaka. Nĩ rĩu mũhendagio airĩtu arika rĩaku ũrahenyo nĩ mũndũ mũrũme wa rika rĩu ndũngĩona mũndũ ũcio nĩ agũteza. Uweziona? Kairĩtu gaka tiga nĩ ũndũ wa Ukristo nĩ ũra ndĩ naguo. Ningekuua akore kĩimba. Ndamenya atĩ ndũraga thambagia ngui. Ndũraga thambagia andũ akũrũ. Ndũraga thambagia kĩ Saudia. Nigetha family yakwa ikare ũguo ikarĩte. Nyone tu gĩthaku gĩa gwĩka atĩ ya gũikara. Utoke kutuiki ate mundu hapa nikifanya hiyo yote nikisacrifice myself hiyo much na ndimurakenera ha ona madam ndirakuria atiriri ndidakuona hana we tingira imagine macio mothe ndimo yani urahe nyo toire tutwarika yaku murahe nyo kohenyo kahenyo Rozi umeniita unipatie nafasi nike Rozi, kwani kuna shida?